kulikuja mtu aliingilia kwa nyumba. Ruth Nyakio uria tiritwa ria Keriama ni wa ukuru wa miaka 9 na uria ukoretwo akigerera moritũ maingĩ gukira miaka yake kuma riria aciarirwo. Anyitirwo kia hinya na kuhamwo kimwiri ni kimaramari kimwe ari wa miaka 8 ũndũ ũrĩa wacenjirie muturire wake atari ona aremenya. Kuringana na ripoti ya UNICEF, ciana 40,500 cia airitu nio mahahamagwo kimwiri guku bururi-ini, no kuri na beno ni anini muno meyumiragia kana gutwarwo marigitwo ni gukorwo macira maya maciragirwo icagi-ini. Ari na kigiriko kiingi, Nyakio ni aratutariria ciiko cia unyamu thutha wa nyumba ya gũbunjwo na kunyitwo ni imaramari iria cingirire kwa muciĩ kia hinya. Kulikuja mtu aliingilia kwa nyumba, akachimba shimo na akaingilia hapo. Sasa aliingia akakuja penye huwa nalala, hakuenda penye watoto wetu huwa nalala. Kuringana na ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ World Health Organization, ciana nyingĩ cia airĩtu ni makoretwo ihoto cio ikihotomio makiria kuri ndũrĩrĩ iria ona ũmũthĩ ikumetie kugimario kwa airĩtu. Kenya ni bũrũri ũmwe harĩ mabũrũri 29 arĩa magimaragia airĩtu gĩtarũ-inĩ kia Africa, kũrĩa ni namba 17 harĩ namba ĩno. Beatrice Githinji ni mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩoĩkaine ta Saidia Dada, na wĩra wao mũnene ni gũteithĩrĩria ciana cia airĩtu na tauro cia ũtheru, makiria muno icigo-inĩ iria irĩ thutha muno harĩ ũthii wa nambere, niamu airĩtu aingĩ ni matiganagĩria mathomo mao rĩrĩa makinyĩrĩria mahinda ma kwambĩrĩria mahinda mao ma mweri. Githinji ni aratũtarĩria marĩa ciana ici igeragĩra. Aciari ni maguraga indo ingĩ cia muciĩ ona kana makagwĩra ciana iheo ona cia birthday, makariganĩrwo ni kũgwĩra ciana sanitary towel. Riu ugakoraga mwana uyu ona cukuru ndarathiĩ na ndarenda kwĩra muciari tondu ndakĩrĩigua muciari akimugwetera. Koguo augaga ni ararĩo ni mutwe, ni ararĩo ni nda, na ukona tari thikũ 4 kana 5 ni aratĩra cukuru. No riu korwo muciari no akorwo akimenya ati mwana uyu wakwa ni akinyĩtie kahinda ka mweri, agĩrĩirwo ni gukorwo akimufundithia ona tambĩrĩirie. Na muthenya ũyũ ũgĩkũngũĩrwo, mutumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta ni kugeneire thukuru wa airĩtu wa St.Lukes Kabubero county ya Bungoma, kuria amatugire na tauro cia ũtheru arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Aciari ni morĩtio gũteithĩrĩria ciana cia airĩtu uria mangĩthondekera tauro ici cia ũtheru, na ciana iria ciumĩte kũrĩ famĩlĩ itehotete ni makoragwo na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa makinyĩrĩrwo ni mahinda mao ma o mweri, na thĩna ũyũ no ũtangĩkĩrwo hatarĩ kũhũthĩra mbeca. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.